Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwetera mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndũimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria muno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno, tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno, na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesũ kĩgongona gĩtheru.
Ngai wakwa mwathani wakwa honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua Mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, Mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna Mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha Mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumukia wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nawe gatuorota. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. Wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao. No nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra, magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo nĩ diviners, magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ.
wewe Ngai ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uhotithie guthakia magongona mothe ma Saitani, uhotithie kuraga mĩario yothe ya daimono, uhotithie kuraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro Ngai kigongona kia matu-ini. Hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku daimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte, nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie, thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho mũtheru wa Ngai, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ũtatũ mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfamĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga,
wigocithie maundu-ini mao mothe muriithi mwega Jesu munene wa nene ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega Ngai kigongona kia iguru aria matari mawira ndamanengera na moko-ini maku aria mari na ruo ni kurigwo megwika atia na mekurora naku Jehova na matire na kirigiriro ndameteria kirigiriro kuma giti-ini gia thamaki ndameteria kirigiriro kuma guoko-ini kuria kuri hinya Uyo thamakagira aria matari mawira uyo thamakagira aria matari mabiacara-ini ndagwita Ngai mwega rucini ruru ngiguthaitha witikire gutuika wa kumaririkana kumahotanira Ngai kigongona kia matu-ini ningenagio niwe tondu we ni uprovidaga ningenagio niwe tondu ndumatiganagĩria ningenagio niwe umenyaga kiria mekuria na kiria mekunyua niwe umenyaga kiria ciana ciao iguthoma nakio atĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we matitũragio nĩ mawĩra matitũragio nĩ biacara nĩ Ngai ũmatũragia matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aria matari na mawira ndamaiga moko-ini maku no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga ndamaiga moko-ini maku aria Ngai kigongona kĩa mabangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre aria bangĩte kwaramia maramie Jehova muthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndeiga moko-ini maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe ndanegera na kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-ini maku gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ kigongona gĩkĩ kĩ moko-ini ma Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte gĩtirĩ moko-ini makwa tabaũ na gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire nĩ kigongona gĩaku Mwathani reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku Jesu muthamaki wa thamaki wĩra ũyũ nĩ waku roho wa ũhinga roho wa mwĩtĩo roho wa kwĩyambararia nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ roho wa wara no hinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-ini ma mũndũ nĩ tondũ nĩ kigongona gĩaku gĩtheru wĩra ũyũ wĩ moko-ini maku Ngai kigongona kĩa ma nĩ thengio Jesu kigongona gĩtheru nĩ wega tũthererie kigongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ nigetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no maconfirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ wega Ngai kigongona kĩa matu-inĩ mĩciĩ itũ twamenengera na moko-ini maku nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ nĩguo makenaga mũno eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa matatwendagĩra thayũ Ngai kigongona kĩa ma thayũ ũcio matatwendagĩra kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene wĩgocithie Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ tweiga harĩwe kigongona kĩa ma wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu njamba ĩrĩ ũrũme we nĩ wonanirie ũmĩrĩru nĩ wonanirie ũhotani nĩ wonanirie gũkirĩrĩria
ti therũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra ngai ũngĩ, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũgũtũũrĩra ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetio ũgitĩri waku, twetio ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya FIFA na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na FIFA nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku, makiumagara na makĩhũndũka twarana nao, ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka thamaki athi, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya, tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta, tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we, na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania, kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega, no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa muno nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ no ũndũ wa gũtwenda, ona tũtagũkenagia, ona tũtekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũtarĩ athingu na theru, ona tũtahingĩtie ciĩranĩro ciaku. Watũiguĩrĩra tha tu o ũguo tũtariĩ, wanjiguĩrĩra tha tu o ũguo ndariĩ. Niĩ na wathe wakwa na wonje wakwa, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na wathe wao na wonje wao, watũnyitithania nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twambanĩrĩrie hamwe nawe. Reke tũgũtungate kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria. Tũtigithũkanie na ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa na thakame ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Tũnyitithanie na wendo wa magegania na ũrekererie ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku. Ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra, na ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani twahoya kũhithwo nĩwe, tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani twahoya gũtongorio nĩwe, tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũbataire na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩrĩgĩirie kwamũkĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twarana hamwe na ithuĩ no tũhe hinya waku Ngai. Ĩkĩra ngoro citũ wendo mũingĩ wa gũkũmathia na gũkwĩhoka mũno. Twarana na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũngitĩre na ũhotanĩre na ũndigithũkanie na ũru wothe, na ũndigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Hitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Shaitani na andũ ake, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga ti niĩ, no nĩ ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, we ũhete wĩra na ũkaũnjĩhokera, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. Ingĩwĩhokera andũ nĩ magarũrũkaga, ingĩwĩhokera andũ nĩ macenjagia, ingĩwĩhokera andũ nĩ mawĩhithagĩra, no nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona andũ aya nĩwe ndehokera. Ũmarĩithie arĩwe, ũmatungate arĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ mameriragĩria nĩgetha mamahenie, nĩgetha mamahĩngĩce, nĩgetha mamatunyie ũtonga wao, no nĩwe ndehokera andũ aya ũtawarane nao. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ ndũngirĩire, ndwĩtĩkĩrĩte kũngirĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa iroto na cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo waku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ, twarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtingĩtoria na tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtandeithĩtie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũkĩhana atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Twĩrĩganĩte nawe o mũthenya wa Friday, no Ngai niĩ hakwa nĩ amenyereire, Jesũ akandeithia na akandũĩrĩra, na ngakena nĩ tondũ wa gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, na ngehoka mwene thayũ ona mwene hinya. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra rĩrĩa ũrĩ, na harĩa ũrĩ wĩra-inĩ, Ngai akũririkane. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
niĩ nĩngenetio nĩ Ngai mũno tondũ wa ũtugi wake, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Na weekend ĩyo andũ a Ngai nĩ mũngenetie mũno, kanitha ingĩhinda mũno metha-inĩ, nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo manyitanĩte ngurubu nyingĩ mabũrũri matiganĩte, magakorwo makĩhoya hamwe. Na he mũtumia ũmwe ũranduteithia wĩra aranjĩra gwake kũratũnganagwo rĩrĩa kũranyuo njohi marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, no rĩu we na mũthuriwe nĩ maratũngana na arata acio o acio maranyua nao, maramera ĩhĩ ithuĩ ũhoro wa kũrĩanĩra kũnyuanĩra njohi tũtikwenda, mũrĩũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũrakenia ngoro yakwa mũno ndĩna andũ ta ũguo atatũ manduteire wĩra ũcio, na makanjĩra twĩ ngurubu ya andũ 7 na no kiugo tũrashare kĩa Ngai. No harĩ mũtumia ũmwe ũranduteire wĩra ira mũthenya wa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, njĩra ona kwĩ mũthenya mararĩrie kiugo kĩa Ngai nginya mathaa marakĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, na ngakena nĩ kũmenya nĩ tũranyita na nĩ tũraigua ũrĩa tũrerana na ũrĩa tũrerwo, na tũgakĩgoca Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Jeremia, harĩa tũkinyĩte Jeremia 29, na ngwenda twĩcirie ũhoro wa mĩaka 70. Mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Na Kenya itũ nĩ ya celebrate hĩndĩ ya uhuru mĩaka 50. Kenya at 50. Bwana asifiwe sana. Na miaka 50 ni kuga Jubilee. Na Jubilee ũngĩikarire ihinda rĩa miaka kwa Mũisiraeli ukinyie miaka ĩyo ya Jubilee nĩ kuohorwo wohoragwo wĩ ngombo, na nĩ kũrekererio warekagĩrĩrio. Na ndiũĩ kana ndiĩkĩte mathabu no nĩ gwĩciragia, na nĩ kũrora ngũroraga thĩinĩ wa kuma rĩrĩa wĩyathi warũĩirwo bũrũri wa Kenya, kana rĩrĩa andũ maheirwo wĩyathi, ngũgeragia kũrora twĩna mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana, nĩgetha menye celebration ĩyo ĩngĩ nĩ yarĩ. Na ya mĩaka 50 nĩ tũcelebrate, na ndiraririkana kana Uhuru twa celebrate 50 tamu-inĩ yake ya mbere kana tamu-inĩ yake ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makona history njega ya bũrũri, na no nyende twĩke mathabu nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ. Na twamenya harĩa tũrĩ, Ngai witũ no egũtũteithia. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29, na ngwendaga tũcoke na thutha hanini Bible study-inĩ itũ harĩa kamũra-inĩ ga 9 na kamũra-inĩ ga 10. Tũcoke nĩ ngwĩriragĩria mũno tũthiĩ reference-inĩ ya ibuku rĩa Danieli twathoma raini icio cierĩ. Terekei tũthome. Nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra o makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no araria na kanua ka Jeremia uhoro wa nabii Mathara. Bwana asifiwe sana. Elizabeth Kiaria twĩra Julai nya Jamhuri USA. Ngai witũ nĩ mwega.
haya tareke tuthome thiini wa kamaraini ga 10 Nĩũndũ Jehova ekuga atĩrĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ nĩngoka kũmũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũheo wĩyathi-rĩ, nĩkĩ gwekĩtwo bũrũri wa Kenya? Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate. Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate nĩ athũngũ. Tũgĩthoma thĩinĩ wa history tweragwo the scrabbles of Africa, gũtharanwo kwa Africa, gũtharanwo gwa gĩtarũ kĩa Africa. Ũkaigua okorwo nĩ Kenya ya colonizĩtwo nĩ andũ fulani, Tanzania taguo, Uganda taguo, okorwo nĩ ta bara ya South Africa, no aingĩ aitũ ĩrathirire tũrĩ agima tũkĩonagĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mandela, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ mahotire kwĩgwatĩra mabũrũri, na ona ũmũthĩ no gũkoragwo na kũndũ gwĩtagwo settlers iria ciatahĩtwo nĩ athũngũ, makarĩma macani, makarĩma mahũa, makarĩma kahũa, makarĩma mbembe, ũkaigua kũrĩa nĩ kwa mũthũngũ fulani. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ ngombo njohore. Nĩ tuohorirwo no twĩ ngombo njohore. Na nĩ twĩtĩkĩtie wĩyathi nĩ warũirwo na tũkĩheo wĩyathi no twĩ ngombo njohore. Tondũ reke tũcoke na thutha hanini, ona mũthũngũ ũyũ acoka bũrũri wao thutha wa mbara nene, thutha wa ruo rũingĩ, nĩ wonaga andũ mũthĩ magĩgũtha gĩthũri, niĩ ndĩ mau original, niĩ ndigĩtie hanini, tondũ mbara ĩyo yarũirwo nĩ andũ acio mau kwarĩ andũ njigua metagwo ngati ndiũĩ ciarĩ ndũ, maũndũ ta macio. No niĩ ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũrona ta tũtigĩtie mĩaka igana, mĩaka 70 ĩthire ithuĩ rĩu bũrũri wa Kenya. Nĩgetha bũrũri ũnine mĩaka 70 kuma independence-rĩ, ũrona ta tũtigĩtie mĩaka igana hihi. Mĩgwate ĩrĩa twanyitĩtwo-rĩ nĩ athũngũ-rĩ, tugaga tũrĩ ohore. No kahũa grade ĩrĩa njega tũtinyuaga, gatwaragwo na kũu. Mbembe grade ĩrĩa njega tũtwaragwo na kũu. Ithuĩ matũneaga mbeca, maratathi, mĩmera ĩrĩa mĩega makarĩa. Ũguo tuohorirwo no tũkĩohwo. Tũmarutĩre wĩra, tũmatungatĩre, tũmakorobia tũrĩa twega, tũmacungwa tũrĩa twega, tũindo tũrĩa twega nĩ tũmatũmagĩra. Na no biacara. Na andũ nĩ njũĩ nĩ makoragwo moĩ rũgano rũu mũno, niĩ ndirũĩ wega. No nĩ ngwendaga tũingĩre haha mĩaka 70. Na nĩ tũ celebrate 50 Jubilee, rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, step number 1. Gatagatĩ-inĩ ga thakame yaitĩkire, andũ moraganire, andũ magĩkuo, thakame ĩyo no ĩrania, thakame ĩyo no ĩranĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa Danieli ekire na ũrĩa Danieli oigire, tondũ Danieli ataranĩirie wega ũhoro ũrĩa warathĩtwo nĩ Jeremia. Na tweherere mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanania wa Azuru, tondũ Hanania wa Azuru ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũmũthĩ ndaraheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ. No ige bũrũri no mũnyite mĩgwate. Tũrathimĩirwo kũrindũrwo-inĩ, tondũ nĩ tũthaithaga Ngai
nituhoyaga Ngai na nitwitikitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndetagirira kiuria thiini wa maandiko-ini maya no ndionete mundu njuritie, no na tondu ndorete kuma hau ni wega ndimwature mutwe, na ni wega ndimumenyithie, na ni wega twaranirie na turanie. Tareke tuigue Danieli 9, na tondu horo ucio wambiririe kamuraini kaigiriri akwandirahetia ri, tareke twambiririe kamuraini ka mbere, tucoke na thutha hanini, tuthie na mbere hanini tuthome thiini wa ibuku ria Danieli 9, unjire kana hari undu ugwiciria uringithanie maundu maya mothe na bururi witu. No wone to tari muohe tondu ni uthukumaga, no gaka nyumba yaku, ciana igathoma, no uraikara ta mukimbizi. Bwana asifiwe sana. Na ni uhoro muritu, no ta ngiguuririo ni roho wa Ngai ndungimenya, na ndikwenda kanua nituthikiririe uria maandiko maroiga. Taingira thiini wa Danieli 9:10-42 nitoheo ni Irene Kamau. Tareke twambiririe kamuraini ka mbere. Na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Asuerusu wa ruciaro rwa Amedia. Bwana asifiwe sana. Uthikiririe nginya ruciaro, uthikiririe ni muriu wao, muthamaki Dario ari muriu wao. Ngai witu ni mwihokeku, akorirwo athamakite, owe ucio watuitwo muthamaki wa Akalidei. Niguo tuitwo muthamaki wa ki? Wa Akalidei. Mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri, niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo, wa uria miaka 100 iria Jerusalemu rigaikara riri rianange, na ni miaka 70, na ni miaka 70. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamuraini ga keri, njokere ringi. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri, niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini. Onire ki? Uguo ri, Danieli ni athomaga, Danieli ni atwiragia kirira, Danieli ni athomagira watho wa kigongona. Agikora mabuku-ini uhoro waritio ni Jeremia, uhoro warathitwo ni Jeremia, na Danieli agikurana Jeremia ariu, agikurana Jeremia no, agikurana Jeremia mwito wake uria utari. O mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri, niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia. Uguo ni Jehova wamenyithirie Jeremia uhoro uria utari. No uhoro Danieli arutire ku? Mabuku-ini. Ithuĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũrĩigĩte thĩ. Uguo ona bũrũri ũkĩritũha no kĩgĩa na thĩna, tũtiramenya tũtigĩtie kĩoho kĩa mĩaka igana, tũtiramenya tuohetwo mĩaka igana, tũtiramenya tuohoretwo mĩaka igana, tũtiramenya gũtara. Tondu na twathoma kiugo kĩa Ngai tũtirikagira na tugeterera roho wa Ngai athamake, nigetha tumenye atiriri no tuthiete kana ni turugamite. Uririkane mabũrũri maria mothe mokire moko-ini ma Nebukadnezaru, Ngai niehĩtire na kanua gake akiuga nĩ ndĩũkaga kũmũrora, nĩ ndĩũkaga kũmũng'etia, nĩ ndĩmũrathimaga, nĩ mũrĩhikanagia. No andũ acio no he na mũreke airĩtu anyu mahikage, na mũreke anake anyu mahikage, na nĩ ndĩrĩũkaga kũmũng'etia, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrora, na nĩ ndĩrĩmũririkanaga. Bwana asifiwe sana. No andũ acio no he, na nĩ tũgũcokera raini ĩyo
nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana nĩgetha tũtwarane wega na twĩke mathabu nawe. Bwana asifiwe sana. Miaka 70 nani tathikĩrĩria ũigue harĩa tũrĩ, harĩa tũkinyĩte na nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa wĩra-inĩ kũrĩa ũtũũraga. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai rĩu twĩ history-inĩ, na ndakwĩra tũringithanie history, kiugo kĩa Ngai na history ya bũrũri, tũringithanie kiugo kĩa Ngai na harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũrore kuma tuoheo wĩyathi wa thakame, wa njũragano, wa mbara nene, wa andũ ũici wa mĩgũnda, ũnjĩre kana maũndũ macio nĩ makenirie Ngai. Nĩ ndamuohora thiĩi na nĩ mũgũikara mũgĩathĩkagĩra mũthamaki ũyũ gwĩtwo Nebukadinezaru, no mũrĩ mĩgwate. Na thĩinĩ wa kũu kũrĩa mũgwakarĩ nĩ ngũkorwo kuo nyũmba-inĩ icio, mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mũkũrĩma niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ngũkorwo kuo mĩgũnda-inĩ ĩyo. Harĩ ciana cianyu cianake na cia airĩtu rĩ, nĩ ndĩkoragwo ho. Rekei airĩtu anyu mahike, rekei anake anyu mahikanie. Bwana asifiwe sana. No mũrĩ anyite mĩgwate nĩ Nebukadinezaru, mũrĩohe nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Twagĩciarana tuona ta twĩna wĩyathi, twakĩhikania tuona ta twĩna wĩyathi, twarĩma mĩgũnda tuona ta twĩna wĩyathi, twakama nyũmba tweciria tũrĩ ona wĩyathi. No thĩinĩ wa ũthĩnjĩri na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no tũkorwo tũtarĩ na wĩyathi. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kuohorwo nĩ Ngai arũgamie Danieli aguũrie kĩrĩra, aguũrie kĩrĩkanĩro, tũtige ũrathi wa maheni wa Hanania wa Azuru. Kwaya gũkorwo mĩaka itũ ti mĩthiru yokombo, kwaya gũkorwo mĩaka ti mĩthiru itũ ya kũherithĩka bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ wakorwo na ngucanio na mbara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No ahoi Ngai Hanania wa Azuru no prophecy, na prophecy icio ikarũmĩrĩrwo ikoimwo thutha. No mũtirera andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa mabũrũri, no muohe, no mũnyite mĩgwate. Gũtirĩ kwagĩa na igongona rĩa rutirwo rĩa horohio rĩa kwĩra Ngai bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi twawoire moko-inĩ ma thakame tũrekere nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire. Bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi andũ nĩ maire mĩgũnda. Kwarĩ thimo ya Gĩkũyũ yeragwo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ũndũ ũrĩ wakwa. Ũguo werwo kaiye wĩhithĩte, bũrũri ũkĩingĩrio ũici-inĩ, na ũici ũcio noguo ũratũnyarira nginya ũmũthĩ. Bũrũri ũkĩingĩrio kamwene, ũmũthĩ ukabira ũrĩa wĩkuo Kenya nĩ kũhandwo wahandirwo nĩ maithe maitũ. Rũthũũro rũrĩa rwĩkuo Kenya nĩ kũhandwo rwahandirwo nĩ maithe maitũ. Tondũ bũrũri wanyitwo mĩgwate na watinyũkithio moko-inĩ ma Mũngeretha, gũtirĩ igongona rĩagĩire, na andũ makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamarutire moko-inĩ ma mũthũngũ na ndirĩ Ũgĩkũyũ-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo me mĩgumo-inĩ makĩhoya meraga Ngai, ũngĩgatũririkana na ũngĩgatũhotanĩra mbara ĩno, ũtũhe wĩyathi nĩ tũgagwakĩra manyũmba. Manyũmba maya nĩ andũ matuĩte ngurunga cia tunyani. Manyũmba maya nĩ mwakire no matuĩte ngurunga cia tunyani. Nyũmba ici nĩ twakire na ikĩrĩka na igĩthakario mũno, no tũkĩriganĩrwo tũrĩ ohore. Kĩĩranĩro nĩ kĩambirie kũhinga, no igongona rĩa gũtheria na kwamũra tũtiarutire. Gũtirĩ mũndũ wacokire mũgumo-inĩ.
na hindi twera gwate kungiathirwo migumo-ini mahoyaga mbura ikoira na ndirenda tucoke migumo-ini unyite wega nie ndi thiini wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo turi anyite migwate na kuri magongona tufatarite kuruta ta bururi, kuri magongona tufatie ni kwariria ta bururi, na ni ukuigua turi anime andu amegwitwo Hanania wa Azuru makiambiriria kurutana o uguo magitengerania na nda ciao, magitengerania no tonga tondu mena opportunities cia gukinyira thamaki. Bwana asifiwe sana. Gutiagire na igongona ria kwira Ngai turekere ni tondu na tuoya wiathi maya moko maitu nimo maitete thakame. Nikio ciana cianyu na ariu anyu ihanditwo mithingi-ini ya thakame, uguo kuraga na ti thina. Nikio ariu anyu gutunyana ti thina, tondu mahanditwo mithingi-ini yo tunyani wa migunda na indo iria ingi. Bwana asifiwe sana. Nikio airetu anyu kuraga na ti thina, tondu acucu anyu nio mahiuhagiria ngati na mau irio mamahithagira githaka. Mundu gwitwo Danieli agithoma na akiguuririo na akimenya Jeremia ari munabii wa Ngai, akimenya Jeremia ari mundu wa Ngai, ari na rithe witu. Thina uria turaria ni wa kihumo, ugagora ni thina wa kihumo giaku kurio ciaritwo inaguo bururi-ini uria tukuriire na tuciarirwo. Gwithe no tufuataga gwikirumi gitufuataga kia bururi. Bwana asifiwe sana. Tajirai ni uthamaki uriku tari wakorwo na ngucanio kuma hindi ya Muthee Jomo Kenyatta. Tajirai ni uthamaki uriku tari wahandwo ukoroku-ini wa mbeca no tunyani no henania. Muroria ukoroku uyu umite ku kaiwe waku ko tatwiritie kirira ta Danieli. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko moigaga ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana rwa gatano muohoro. Uguo kiririrai tutigitie hanini guki. Kiririai ari na rithe witu na mwambiririe kuguria mafuku ma kiririkano. Bwana asifiwe sana. Kiririai turiohe twi ngombo no ungira kirimu kingikwira we mukigu, ungira Hanania wa Azuru angikwira we kirimu we. Na Hanania wa Azuru nio mahitithitie bururi, nio mohete bururi, nio manyitithitie bururi migwate. Tene munabii wa Ngai atumagwo kwi muthamaki, matumagwo nginya kuri ya Daudi, akamwira thiwire Ngai akamathiwire Daudi niekite undu worimu undu wokigu ati ni hari gitonga kimwe kiari na indo nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Kiari no tonga munene na thiini wa bururi-ini ucio athanaga ni kwari na muthini wari na kahurio gake tu, mariagira kiuga-ini kimwe na kahuri gake, manyuagira kiugo-ini kimwe na kahuri gake. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku, no gitonga kiria gikiaga kuiganira na indo cia kio nyingi. Daudi akigutha metha akiuga mundu ucio ni atwirwo kuragwo, ni ahitia muno tondu wambe umenye mutwariro wa riboti ni ngoro ya Ngai. Uguo Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya, Ngai witu ni ari hoti. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo Daudi aigua mundu urahatiriria mundu aigua ateguthira. Daudi aigua mundu woragana
atunya na kaburi ayayayaya akaruta uira akoiga Jehova ni niĩ mũthamaki njetereire ũguo ũrũgano rũu rũthire rwa mũthĩnjĩri Ngai. Ĩ nĩ mũraigua andũ a Ngai? Akiuria wekorwo nĩ were ũngĩekire atĩa mũndũ ũcio, kana ũngĩatuĩrĩire atĩa mũndũ ũcio? Hayaya akĩrwo we nĩwe wĩkĩte ũguo, ni wewe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 9. Tareke tũcoke rĩngĩ kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedia akorirwo athamakĩte, o we ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. O mwaka wa mbere wa gũthamaka gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo wa ũrĩa mĩaka 100 ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩ rĩanange, na nĩ mĩaka 70. Haya, kamũra-inĩ ga gatatũ, na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra. Haha nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno ũmenye kana nĩ ũkwĩhũgũra kana nĩ gũthiĩ na mbere. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio, na ngehumba taama wa ikũnia, na ngebuyuga mũhu mũtwe, o ngĩmũthaithaga, ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ: ĩ Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na gũtuga arĩa mũtĩĩaine nao, o arĩa maiguaga maathani maku, nĩ kwĩhia twĩhĩtie, ũthikĩrĩrie, tũkamaramara ona tũkagana. Ugai ameni. Ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũremete ona tũkaga gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Andũ matirenda matuĩro ma Ngai, na andũ matirenda kwĩrwo kĩhumo kĩa mehia. Andũ matirenda kwĩrwo kĩhumo kĩa mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũciarĩirwo ũkombo-inĩ, tũgaciarĩra ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ tha cia Ngai. Tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia, na mũtikahumbĩre ibuku rĩa Danieli. Ngai witũ njũkĩria na rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na njĩra ndĩmũhe ũhoro itekũhithĩrĩra, tondũ ũhoro ndĩ naguo na ti niĩ ndĩwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra-inĩ Jeremia cigana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha nyone kana tũkĩrĩ o hamwe kana nĩ tũkomire. Ũhoro ndĩ naguo, na ũhoro ũyũ rĩ, ndĩraũhe andũ agima, andũ mekũigua, memenye na metaũkwo, andũ mekuona, mamenye gĩtũmi kĩa mone, andũ mekũigua, mamenye gĩtũmi kĩa maigue. Bwana asifiwe sana. Andũ mekwĩrwo ũhoro wa ũremi witũ, ũhoro wa waganu witũ, ũhoro wa kĩhumo kĩa mehia maitũ, na ndona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ mehia-inĩ ma gũita thakame. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũtunyani, twĩ iburi-inĩ rĩu. Ona we no ũraigua tũngĩia hanini ũgacoka ũgatigwo ũkaririkana we wĩ mũhonoku, tondũ wĩ era-inĩ, wĩ iburi-inĩ rĩa kĩgongona kĩa ũici gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũiti wa thakame gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũhahami gĩtiathengirio, kĩgongona gĩa kũinainia bũrũri no nginya ũkorwo na mpinzani mũritũ gĩtiathengirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jeremia 29:10. Ngai witũ mũrathime. Haya, reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite.
na ndirakwirire Jeremia tukimirikia kuri undu gukorwo uwi nitwanyitanira asa wajira buke ne Jeremia 29 taketwambiriria kamene ga 6 ga gatano wiyakire nyumba na musiture ningi murime migunda mucoke murie maciaro mayo wihikirie aka muciare anake na iritu onao ariu anyu mumamathire aka nao airitu anyu mureke mahikio nigetha muciare ihi ona airitu onao niguo mukingihire kuu muno na mutikanyihanyihe ningi mucarie uhoro wa ati itura riu ndamutwarithirie mwataho ligie na thayo. Bwana asifiwe sana. Thayo ni tuhoete nituthingatite thayo no ikaragwo kimakaga tari gutiri andu moi Friday gugaikara atia gutiri andu moi muthenya ungi gugaikara atia riu ni igoti ni kuri maundu riragwithie turaikara tukihahukaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na gutiri hindi mundu araikara tataramaka tego ndora me bũrũri-inĩ wa mabũrũri ma nanja maikaraga online-inĩ ya news maigure bũrũri wao tari maigure bũrũri wao hana maigue mĩtino ĩrĩa ĩrekĩka kuo mathĩna marĩa marĩ kuo motonga marĩa marĩ kuo maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya nĩ marathimĩirwo nĩ Ngai maũndũ ma kugĩa na thayo kuria matahirwo na nitugite naguo tondu thayo-inĩ ũcio nĩguo ciarire mwana waku wa kahĩĩ na akahikaniria kuo no kihumo-inĩ kuri ona cioho ciekuo tondu ona waciara mwana ũcio makaga iriu ndathomithia uyu mwana nĩ ekuona wĩra ndathomithia mwana ũyũ nĩ egũteithĩka ndathomithia mwana ũyũ nĩ certificate tuige rungu rũrĩrĩ kana nĩkĩ ariũ na ithe witũ ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na kana nĩ tũratwarana. Ũguo rĩ Ngai akiuga nĩ ekũmarathimĩra maũndũ macio na nĩ ekũmahe thayo nĩ arĩroraga mĩgũnda yao na nĩ arĩmaikaragia o nginya rĩrĩa ihinda rĩgakinya. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũhoro wa cioho iria ndĩraria ũhoro wacio na ndiũĩ kana nĩ ũreyona handũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ waku wa Kenya ta njĩra nĩ ũrĩ waikara ũtekũmaka nĩ thirikari nĩ andũ a itũũra nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ rĩ waikarire ũtekũmaka nĩ rĩ waikarire gũkirĩte ũguo. Ta rĩu angĩtuĩria kuma wĩyathi wa kĩheanwo rĩ bũrũri-inĩ rĩ nĩ matuĩka maigana gũkũgĩte nĩ mũthamaki maigana nĩ andũ aigana tofauti mathamakĩte nĩ atĩa mekĩte magiĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũragia bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũtonga na ngumo na we wĩna kĩ na niĩ ndĩna kĩ no matirĩ na ruo rwa bũrũri matirĩ na ruo matiendete bũrũri wao. Ta rĩu andũ a mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ mawatho marũmu mũno marũmagĩrĩrwo tondũ andũ acio nĩ mathomithĩtio kwenda bũrũri wao gũtĩĩa bũrũri wao. Aya kaba mathũkie bũrũri mũhuko ũingĩhe na mũhuko nenehe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Danieli agĩkĩguũrĩrio nĩ Ngai na akĩheo ũũgĩ nĩ Ngai na akĩheo ũmenyo nĩ Ngai na ndaregana na ataki ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ataki ya mũtwe discouragement spirit yothe nĩ ndamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ othe tondũ ũrutani ũyũ nĩ mũritũ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ngwĩraga kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Danieli ahoire nĩmo ndĩrenda wandĩke handũ. Woe karamu na karatathi wandĩke maũndũ marĩa Danieli ahoire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na niĩ ngĩcoka ngĩhũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma Danieli, andĩka hau mahoya ma Danieli. Haya ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa
1. Prayer fasting. Bwana asifiwe sana. Na ngehumba tama wa ikonia, kwehumba ikonia, kũu nĩ ngũgũtarĩria, tũtigũikara ta hinga ithuĩ tũrĩ andũ Ngai aririkanĩte, na ngefuyuga mũhu mũtwe, kwĩhaka mũhu mũtwe. Nĩũranyita maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. O ngĩmũthaithaga ũgacoka ũgakinya ũhoro wa gũthaithana. Maya nĩ kũhoya, prayer and fasting nĩ kũhoya, kwĩhumba nĩ mahoya, kwĩhaka mũtu mũtwe nĩ mahoya, but nĩ harĩ na kiwango kĩngĩ kia prayer and fasting. Tondũ ũngĩaga gũthiĩ na makinya maya ũrĩa magĩrĩire ndũtoboraga mbara, ndũtoragia mbara. Bwana asifiwe sana. Na haleluya. O ngĩmũthaithaga gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Wandĩke ndĩrenda ndiganĩrwo. Tathikĩrĩria ũigue. Ũrũge raini ĩmwe, ũrũge haha kĩanda. Wandĩke ndigĩkaĩra Jehova Ngai wakwa. Haha ũnyite mũno. Haha ti witũ. Na hau nĩho ngwendaga tũkinye. Na ndiũĩ tũkũhĩgio nĩkĩ, tũkũmenyithio nĩkĩ, tũkũrutwo nĩkĩ. Ũmenye Ngai nĩ waku. Na nĩkĩo ũiguaga Danieli ti kũrĩra marĩrire. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene, rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ũthikĩrĩrie, rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ ahingũke maũndũ. Maithori macio marĩrirwo no, nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ acokirie ihoya rĩa Danieli. Jehova nĩ ericũkirwo, akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ aya matahwo? Andũ amenye nĩ manyararĩtio thĩnjĩri a Pasuri, ũrĩa wetirwo Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera tũgũthiĩ kahora, mũndũ wothe anyite na emenye. Nĩ atahĩtwo, nĩ magiĩte mũndũ gwĩtwo Pasuri, ũrĩa wetirwo kĩũndũ gĩa kũguoyohia nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia Magori Misabibu. Ũguo ũthĩnjĩri nĩ watahĩtwo. Ũguo andũ nĩ mambĩte makambĩrĩria kũhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai a tene, a nyũmba ya Isiraeli, nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tobe tusoke na thutha hanini, tuiga ũhoro wa mahoya ma Danieli. Mahoya ma Danieli. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba tama wa ikonia. Prayer fasting. Kwĩhumba tama wa ikonia. Kwĩhumba tama wa ikonia. Nehakĩte mũhu mũtwe. Na ngebuyaga mũhu mũtwe.
Bwana asifiwe sana. Muhu kwihaka muhu nituranyitanira ngwiciria ni muranyita ogi muthaithaga maundu maya mothe eka wa mbere niehaririria prayer and fasting mihumbire yake uria tarie mahinda maria egukorwo mahoya-ini hahoire ikonia muhu akihuriria mutwe muhu rogomagirira kiremba uguo mohagwo athĩnjĩri Ngai mohagwo kiremba ithenya-ini ria muhu. Ũngicoka thiini wa maandiko thiini wa Isaia 61 roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athĩni uhoro uria mwega, aria mohetwo, aria mekorokoro-ini. Bwana asifiwe sana. Ndimamenyithie ni mahingũrĩirwo na ndimamenyithie uhoro wa mwaka wa Ngai, na ndamamenyithia uhoro wa mwaka wa Ngai ithenya-ini ria maundu mothe andu ni mekuhumbwo kiremba mutwe nigetha makũrĩkane. Bwana asifiwe sana. Riu Danieli ihinda ria guthaithana niehaririria uhoro wa prayer and fasting, niehaririria uhoro wa kwihumba tama wa ikonia. Bwana asifiwe sana. Niehaka muhu mutwe warugamirira kiremba. Bwana asifiwe sana. Na riu ningi niakinyirwo ni ihinda riake ria guthaithana. Na ni Danieli wiki uguo ni kuri na mehaririria marabatarania kwihariririo, ni kuri na mehaririria urabatara wihariririe we, ni kuri na maundu turabatara kumenya me thiini muno uhoro wa prayer and fasting, na ni umenye we wibange tondu twamianirira ni thataga na ni ugwitikania nani ona ni umaga muno, ni umaga muno. Na ndiu ni hahakinyire gugituika ni turitangathaga prayer and fasting situ. Ni wega ukimenyithia andu mugakimenya mwe mahoya-ini, but ni wega kuhitha. Ngai witu ni atuteithie. Uguo riria twatangatha itu ithuothe ri kei tugikorwo twi mahoya-ini, no weri ambata kirima wi wiki, thaitha Ngai wi wiki, wihe mithenya ya kuhoya wi wiki, itikira kwihumba nguo cia mathaithana wi wiki, itikira kwihaka nguo cia kwinyerekia muhuminya uminaga kwinyerekia wi wiki, na utue matua ma guthaithana wi wiki. Bwana asifiwe sana. Jika nituranyitana ari na rithe witu. Haya, Danieli ri ambiriria kuhoya ri ambiriria atia? Step number 1, Mwathani arogocwo agikaira Jehova gukaira Ngai. Bwana asifiwe sana. Nowe Jehova ndenda gugutwara kahora. Step number 2, gukaira Ngai ni kuga atia? Mwathani tareke ngurute tutue riu ni kuhoya turahoya. Mwathani ni ndaingira thiini wa studio no, niwe ndakaira undongorie, ndamitheria kona ciothe, ndatheria indo iria ciothe iri kuo, ndatheria kiria giothe kiri kuo, nigetha hinya na presence yaku yonekane, nigetha utorania waku wonekane, na nigetha ciugo iria ngukwira Ngai uthikiririe. Step 2, Bwana asifiwe sana.
ni kumbura mawihia kana kuhera mawihia na mawaganu maku. Repentance. Bwana asifiwe sana. Kuhera niĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ, ndaciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Edward Nding'ũri Mũchai na mũtumia wetagwo Rahab Waithĩra Nding'ũri. Maciarĩtwo nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wetagwo Justus Mũchai Kĩnoro. Baba mami itu aciarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo iguketagwo atĩa no mũndirikanie, etagwo Mũigai we, rĩu rĩngĩ rĩa Gĩthũngũ niĩ ndiraririkana rĩa guka witũ. Ũkambĩrĩria kũhera mawĩhia na mawaganu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ. Ũkĩmumbũragĩra mehia, kumbũra rĩ, haha ũnyite rĩ, ti ũndũ ũmwe na kũhera. Ngai niĩ rĩ ndaciarĩtwo nĩ aciari aganu. Baba ndarĩ na mũtumia ũmwe kana erĩ arĩ na ingĩ. Mami witũ ndarĩ na mũndũ ũmwe kana erĩ na arĩ na ingĩ. Guka witũ taguo, cũcũ witũ taguo, nĩ majiarĩirwo mehia-inĩ. Na kũrĩa njiarĩirwo rĩ, bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate ya ũkombo. Bũrũri ndũrĩ ũrohoro. Bwana asifiwe sana. Kwĩ magongona matagararĩirwo ithuĩ tũtoĩ. Na rĩu tũrorete gũkinya 4th generation thĩinĩ wa bũrũri, 5th generation nĩgetha kuohorwo kuonekane. 4th generation ĩrarĩ ya Uhuru. Mawaganu maya ma maithe maitũ no matũkomeire. Mawaganu maya ma guka na cũcũ nĩ mangomeire. Danieli akiumbũra. Bwana asifiwe sana. Na akĩra Ngai, ithuĩ ũrona haha nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũkamaramara. Ona to ũguo tu Ngai nĩ tũkũremete, nĩ kumbũra aroimbũra. To ũguo tu Mwathani, nĩ tũkũremete Ngai, nĩ tunĩte njĩra-inĩ ciaku. Ithenya-inĩ rĩa kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku tũracoka kũrĩa tuoimire. Danieli akĩhũgũra, haha nĩho tũthomire. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai. Ithuĩ handũ ha twĩhũgũrĩra kũrĩ Mwathani Ngai, tũrehũgũra kũrĩ maũndũ ma ũndũire, tondũ nĩmo maratũgucia magatũcokia na thutha, na nĩmo maroneka tarĩ mo me fashion. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũngiuma na kĩũndũ kĩa ũndũire ũguo, kĩũndũ wewĩkani ũguo wĩhumbĩte kĩũndũire, ũkũgĩa na subscribers aingĩ mũno. Na andũ tigũkorwo makoretwo me desperate. Andũ nĩ kũremera maremeire Ngai. Andũ nĩ kwagarara magararĩte uge wa Ngai. Tukahenio nĩ mũndũ atĩ andũ nĩ desperate nĩkĩo mathiĩ maũndũ-inĩ macio. No, we wĩ desperate atĩ andũ nĩ depressed, ũrarutĩra andũ ira nĩkĩ? Danieli arũgamĩrĩre wiki. Danieli athaithanĩrie wiki. Haya, woimbũra rĩ, mahĩtia maku rĩ, warĩkia kumbũra mahĩtia na mawaganu maku. Haya, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ, Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, o we ũhikagia kĩrĩkanĩro gĩaku na gũtuga arĩa mũteaine nao, arĩa maiguaga maathani maku. No kũrĩ andũ aigua Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie haha nĩ ikaya-inĩ, haha nĩ gũkaya ũrakaya, nĩ Ngai ũrakaĩra, nĩ Ngai ũreta. Mwathani arogocwo, ũgakĩmwĩra nĩ twĩhĩtie, rĩu gũkũ nĩkuo kumbũra, nĩ twĩhĩtie, tũkamaramara, ona tũkagana. Nĩ twanyitanĩra, nĩ twĩhĩtie, tũkamaramara, ona tũkagana.
nitwihitie nikwihia twihitie tukamaramara ona tukagana ningi nitukuremete. Bwana asifiwe sana. Na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku. Maandiko makoiga thini wa Kamareni ga 6 ona ningi tutigana kuigua anabii aku aria magutungatagira, ti othe aria matungatagira Ngai, aria matekereire nda ciao tari Ngai, aria mambararagia Ngai wa iguru. Na mwitio ni ukunina, ni ugutunina hujia no ni ndireho. Mwitio ni ukunina anabii, mwitio ni ukunina andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Aku aria magutungatagira o acio maragia makigwetaga ritwa riaku, makiariria athamaki aitu na nene aitu na maithe maitu. No igwa ginya maithe ni magwetwo ona andu othe a bururi witu. Amen. Ginya hau twakinya ri utaukitwo atia ginya hau ri twakinya tungikama thabu ma miaka kuma bururi wa uhoro ri na uria wiathi wonekire na uria tukite ri na thamaki aria mokite ri, hari kindu urona hau we, hari undu urataukwo hau we. Ni uthamaki uriku utari wakorwo na mbu? Ni uthamaki uriku utari wakorwo na kugiriria? Ni uthamaki uriku utari waremera kanitha kana thinjeri Ngai? Ni uthamaki uriku utari wakararania? Ni uthamaki uriku uri wakira ukoiga riu ni gucoka magomano-ini ma njira? Maithe maya maitu ni maitire thakame na tutiaherire, ni hari? Maithe maya maitu ni moraganira na tutiaherire? Maithe maya maitu ni matunyanire ithaka na tutiaherire? Na ni wamenya kindu giaku yobatie gucokia. Mwathani arotuiguirirana no gukinya hau utikikinya. Kuri mundu wina mwiri na thakame, no kuri Ngai no gukinye. Bwana asifiwe sana. Danieli akira Ngai ni kwihia twihitie ithuĩ tukamaramara ona tukagana. Ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona ningi tutigana kuigua anabii aku aria magutungatagira o acio maragia makigwetaga ritwa riaku, makiariria athamaki aitu, anene aitu na maithe maitu ona andu othe a bururi witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha mundu wothe ndagaturwo ni gwiciria haha, tondu we niwe Danieli wa muthenya wa umuthi. We niwe Danieli wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini. We niwe ugutwiria kirira, witwiririe kirira, ndukende gutwiririo kirira ni mundu. Na wetwiririe kirira wione, wimenye na witaukwo. Na wemenya na witaukwo no gwithagathaga ugwithagathaga kurugama ithenya-ini mwanya-ini ni tondu wa bururi, ni tondu wa uturo waku, na witikire atiriri wi ngombo njohore ugiciria. No thiini wa thi ya kiroho turio ohe. Bwana asifiwe sana. Thiini wa uturo-ini witu turio ohe. Ona ni tha cia Ngai gukorwo wina kairitu kau gaku, gukorwo wina mwanake ucio waku, gukorwo wina kamugunda gaku, ni tha cia Ngai tondu Ngai oigite ni arithiaga kurora andu acio. Bwana asifiwe sana. Ni arithiaga kumarora, ni ari maikaragia, ni ari mamenyagirira. Haleluya. No yuti urutani wa kubinganwo naguo, no ka mundu muritu. Uyu ni urutani wa guthikiriria, uigue ruo ni tondu wa ruciaro ruria ruroka na ruria rurikuo.
tondu ni kuri andu menda gutua atiriri ati ni megukuruta riu kabuti ni tutiraruta na kabuti nawe ai ngorire akiuga ndathoma kiugo kingi kia guthakiria mutweka ni thina waku shida yako ona mundu uyu gwitwo muro Hanania muro wa Zuru aguthirekerania mutweku no mwisho arigiriirie kaburi na tugiciraga maundu ma kiroho twenjere kihumo nginya na kia bururi witu twenjere nginya ihumo citu tutaririe Ngai tumwire uria turenda tondu ihinda ria kuohorerwo ciana citu ni ikinyu ihinda ritu ria kuohorwo ni ikinyu no turemwo ni gukinya haria twiriragiria no uma ciana citu ni igukinya tucucu twitu ni tugukinya tondu kwina Keneni. Bwana asifiwe sana. Itajira atiriri na mujokerie wega nu tangienda gutuo ni muriu kana mwari ona wega cucu gaku atiga no amenya nile ni ndigiciaritwo nile ndiraciarirwo ndathi kwiona gikinu kiu gikoragwo thiini wa atumia gikoragwo thiini nginya na wathuri. Bwana asifiwe sana. Ngaragu ihage kiumu na gatagati-ini ka maundu mothe rekei twitikire ni kwihia twihitie na tugakararia Ngai na twitikire turi o anyitani gwate. Ungirora history ya bururi wega norore thamaki aria mathamakite gutiri thamaki utagiginyanitwo naguo na korwo uthinjiri ni warahukire umenye thina tirai eno thina ni thakame ria itikire tiri-ini ni kuri andu moragirwo ni kuri andu maitire thakame yo no irania athinjiri Ngai ni Hanania wa Asuru. Jeremia ndendaga kuiguika Kenya tondu mekuo aria Ngai athurite. Mundu ngiruta igongona ria Ngai ritikirike ni Ngai. Ni ihinda ria guthaithana ariu na aria witu na ni ihinda ria kuhoya ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tukiririkania Ngai uria Danieli aramuririkania. Take tucokere ringi Danieli 9 kamuraini ga keri tuke tuthomete uguo nigetha unyite na wakorwo ndurataũkwo unjire ndirataũkwo bishop tondu kuri andu matanyitaga na ngia ya mbere na nduri ndungika na andu acio ni aitu no nginya matwarithie kahora. Ndakurire he mwiritu twekaga driving nake na ngikinya ri nie ngika ri ndakurire kite mieri 9 na ni driving ndanyita gondo oya gukuguru agakinyithio na wandu acio manyita undu matieheraga hau arore metagwo cirurana manginyita undu matithengaga hau. Bwana asifiwe sana. Ari muritu netagwo Wanjiru kai ari wanyu Wanjiru ajahe kai mwiritu ciere wanyu ari wa Hakanunga handu hetagwo Mungai Cengesha oya gukuguru agakinyithio breki agakinyithio nginya na ndanoga ni kuriha oyite ndutai tuna kana ni miaka 3 nginya ngamenya ngari tondire kosi igithikire nayo no muthi ni ndereba munene muno. Bwana asifiwe sana. Na kiundu cianyitire niguo arumithie uguo ni kuri andu matanyitaga narua kuri andu matataukaga narua na ni kuri andu maiguaga uhoro ni Jesu waigire gutuguku ukoimira gutuguku kungi riu ni maraigua na makanyitana magathie mathiete uhoro gathiete
etagwo Wanjiru na ndarora capital tena ya W uko na tale Wanjiru ucio no Ngai witũ no mwega rekei tugekenagira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uhoro ũrĩa mũritũ na wĩ thĩinĩ mũno ndũheanagwo na ndũmenyithanagio, tũtithomithagio na tũtithomithanagia, tondũ tuonaga ta tũgũ chaos. Na icio nĩcio Jeremia tetigagĩra. Jeremia arĩ mũmbara, ona Danieli arĩ mũmbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Laini ya kerĩ tareke gũcokerera rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ ũkĩiguaga kahora kahora kahora, na nĩgetha harĩ ũtekũigua rĩ ũrie, tondũ ndĩna assignment ndĩrenda gũkũhe. Ndĩna assignment ndĩrenda gũkũhe, na nĩ hakuhĩ wiki, na ndũgwĩka atĩ kuma ũmũthĩ rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na no ũkũigua andũ makĩnjũria ciũria, ũroigire tũkambĩrĩria rĩ? Nĩwe ũkwĩbangĩra, niĩ ndigũkũbangĩra. No twambĩrĩrie ũbangaga mahoya ma andũ kĩrĩndĩ, ũkamera tũrambĩrĩria Thursday thinacera. No twambĩrĩrie Tuesday mbere, niĩ ngorwo ndĩ mbere ya andũ arĩa angĩ, nĩguo matwĩraga no nyambĩrĩrie Thursday ĩno ĩngĩ, rĩu karigwo he andũ freedom. Ndonire andũ mũtaũkĩre na mũnyitĩre ti ũndũ ũmwe. Nĩ wega kũhe mũndũ freedom, ũgethurĩra mũthenya waku na ndũgatwĩre nĩ wambata kĩrĩma, ndũgatwĩre nĩ ũrathaithana nĩ tondũ wa maandĩko maya, ndũgatwĩre nĩ wataũkwo nĩ kiugo kĩu na wamenya ũhoro wa meharĩrĩria ma mahoya. Ndũgatithio kĩnjĩra, aca menyithia Ngai waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka 100 ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩrianange, na nĩ mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũra na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio, na ngehumba taama wa ikũnia, na ngebuyuga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Nĩ tũratwarana. Laini ya 4, ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ, Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, owe ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩĩaine nao, o arĩa maiguaga maathani maku. Danieli no tũtwaranĩte nake ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara ona tũkagana. Ngai njiguĩrĩra tha, tondũ nĩ kwĩhia njĩhĩtie, ngagana, ngamaramara na ngakũremera Ngai. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, na atumia na anake na airĩtu. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ twĩhĩtie Ngai. Moko ma maitũ nĩ moraganĩte, moko ma maitũ nĩ maitĩte thakame, moko ma maitũ nĩ magerete ngero. Tũrekere Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara ona tũkagana. Ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ haha hĩndĩ ũrĩa rũgũthiaga na mbere, ndarora message, Bishop, nĩ hĩndĩ ngũtaũkĩtwo makĩria ma ũrĩa ndeciragia, tondũ watwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mĩaka 70 na woigire ũguo ta kũhĩtũkĩra. Nĩ hĩndĩ ndanyita na ndahoya Ngai andeithie.
Ajira waragia ringi to tarenda haria he point nditu muno ri waragia ugu uthengete ndingihota gucenjia muheanire wa uhoro no horo haria wagiriire ri na haria mateire ri ni gukoragwo na wikindiru na kuhorera tondi kenda kurio tondu ino ni ndumiriri ya Ngai uyu ni uge wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. No yuri ni wira uria ni hetu ugu ti kwaria njeragia ugu taitarenda no ti mundu kiri na bara. Bwana asifiwe sana. Waragia ugu wigire ni kwaria horo wa miaka 70 no kiuga ni gukinyiriria muno horo wa Jeremia no kiuga Jeremia haria yakinya andu mekubatara mokire mathikiririe na ngiuga yahota guguteithia no wandirikania maundu macio mothe yahota guguteithia na teithie bururi na teithie ndungata cia Ngai mundu wa kwenda kuigua ni aigue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni mwihokeku ni akikorwo ringi ni muheanire wa uhoro ni waga gukinyira uria urenda thikagiriria ria mbere na ria keri na ria gatatu ndungiaga kunyita nari chorus ona ungiaga kunyita kifungo ri ndungiaga kunyita nari chorus. Bwana asifiwe sana. Na chorus ikiri huthu ingiaria undu uyu ngiriraga maithori ri haha ngihura andu imuhunjio cio ti muriri ndakwira yo ni ndungata ya Ngai biu. Jeremia bururi na thina kia maithori he maithori ma Ngai na he maithori ma mundu ma gwetha mbeca. He maithori ma Ngai ni tondu wa ruo na kihana maithori no he maithori ma mundu kwenda kuguciriria tu kwaje sai mutumia onete tai ni modeli tuone ngirira agikara hau no undu ucio rariria mutheri undu ucio rariria dadi ni undu very very serious. Helu bodi la mwirire ni tukurutana inyui na ni ngurucokera ringi hitho ici ciothe mwaithane ndacio ndaina atia nani tari kwaria ndiraria ndathi ofki ta Pastor Dani witu. Pastor Dani mwathani arogocwo hitho ici ciothe mwaithano ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau githie ndio mbere ninginyukitie njerekeire matu-ini tigo imwarie aria ndeto na tunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiario theru mwaragia na tunua mukiario thigu mwaragia tangano. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai witu atuhe ugi na umenyo na utauku na ni wega guthikiriria na kunyita gukira guthikiriria na kwaga kunyita undu na nikio ndakwirire haria twakinya oya karamu na ibuku riaku andike tondi kwenda udutithia wira mu tondu kuri maundu ngwaria na no njage time ya kumacokera ringi tondu wa maundu maria me mbere tumio murathikirie ira tutunganite Kiambu town hau uguo ndugamite andu turauga na Josephine na Mr. Mwaura Josephine wa Joya Ngai akurathime mutumia no karaje we ni bishop we ni bishop githire ndiramwira mwathani arogocwo muno ni mutumia ndona kinguhiriria na ndiracoka na thutha ndiracoka na thutha
so jareme hau ne makinjui mutungatĩri iki mutumia akaguhĩrĩria gacoka na thutha alafu nĩ mũraihu hanini kũngĩra na kĩndũ nuthu inji karibatirĩ areciria atĩrĩ aje nĩ nĩkĩ ngwendaga kũrora kana harĩ ũndũ ingĩona thĩinĩ waku ngona kĩndora ajira we nĩ bishop gĩthire na maĩ-inĩ we ini tondũ na no tuma nawe na no mũthikima gũcokerwo ũmũthĩ mandĩ ndũingĩraga no nĩ thikagĩria nginya gũcokera ngwenda kũrora kana harĩ ũndũ nguona extra thĩinĩ waku thĩinĩ wa mũtwe-inĩ waku to maũndũ marĩa waragia rĩ ndakũrora haha rĩ na harĩa waragĩria rĩ nĩ ta mũtwe ũkaga ũgacenjanio waingĩ ndiũĩ ndinamenya kĩrĩa gĩatũma nyende kuona ũndũ ũngĩ extra ndiramwĩra ũndũ ũcio ũrenda kuona nĩ ndĩrakũnyita maitũ no ti niĩ nĩ Roho Mũtheru naraguhagĩrĩria biũ aja ngwendaga kuona ũndũ ũcio no ndarĩkia kũmenya ndũngĩoneka to nĩ Roho Mũtheru na ndararĩ na ũru na ndararĩ na mbara ndiramwĩra nĩ harĩ mũtumia wakorire Jesu Kristo akimwĩra gũkena Jesu serious na kũrutana nĩ serious mũno ũtungata-inĩ wa Ithe Ngai nake mũtumia thire kwaria ũhoro wa nyondo hau we mũthuri gũkena na kũrathimwo rĩ nĩ nyondo iria wongire na matima semina ya kapo Bwana asifiwe sana ake Jesu akimwĩra gũkena na kũrathimwo rĩ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaũgwatĩria mũtumia ũcio arajĩra Ngai akũrathime na korwo nĩ ndoĩ ũrĩa njũĩ mĩaka 40 mĩthiru tondũ ndĩna mĩaka 52 ndama ndũrĩ mũcerere nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria na nĩ hĩndĩ wĩra ũragaĩrwo wambĩrĩria kuga korwo nĩ woĩ na nĩ ũmenyete ũguo nĩ wĩharĩrie na wĩkĩre tũratũtwara ba tũratũ tũtũ twaku nĩ tũraihu tũnyihanyihie ndira Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ ngĩkwĩra ũhoro ũyũ nĩ ngũwaria ũhoro ũyũ nĩ ngũmũhe na ndirĩ ũndũ ngũmũhithĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia no nawe ndũkandutithie wĩra mũru oya karamu na ibuku ũkandĩka nĩ tondũ wa rũciũ ũira wa maũndũ onawe ũkĩrutana onawe ũgĩthomithania na ndũkanetue mũũgĩ ona nĩ ndikanetue mũũgĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ Danieli akimenya nĩ ihinda rĩa kuohorithia Jerusalemu no mbere ya ohorithĩtie Jerusalemu arabatara kwamba kwĩrega arabatara kwamba kwĩmenya arabatara gwĩthagathaga kwĩharĩrĩria na nginya na mĩhumbĩre nĩ randitamaini Bwana asifiwe sana nĩ waigua oire tama wa ikonia akĩrĩrĩra Jerusalemu agĩthaithanĩrĩra Jerusalemu wiki agĩthaitha Ngai wa igũrũ akĩhoya Ngai ũiguaga akĩambararia Ngai ũthikagĩrĩria na agĩtaũkwo nĩ maũndũ mothe tondũ amarutire thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia agĩtaũkwo nĩ ũũgĩ wothe agĩtaũkwo nĩ athamaki othe agĩtaũkwo nĩ athĩnjĩri Ngai othe ona arĩa maherithagia Jerusalemu mũndũ gwĩtwo Jeremia othe matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Ngai
Danieli akĩigua ruo, Danieli akĩigua thĩna, no akĩmenya nĩ ihinda rĩa Babuloni kuohorwo, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kuohorwo, nĩ ihinda rĩa Jerusalemu kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Na tarekei ndĩmwĩre, nĩ tugaga maũndũ na kanua, no ngoro ciĩ kũraihu mũno. Kaba gũtiga kwaria, kaba gũtiga kuga. Ciĩko citũ itiraringana na mĩario, ciĩko citũ itiraringana na ũrĩa tũroiga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũtige kũhũthia maũndũ. Mũtumia ũcio nĩ arandutire ũndũ, na mũthuri ũcio wanyandĩkĩra message haha akĩnjĩra, Waragia, ũndũ ũcio horeire tarĩ ũndũ o ũguo, no ũgĩkinya matũ-inĩ ma andũ ũkoragwo ũkĩrara kando, ũgĩkinya maitho-inĩ ma andũ mũndũ aroraga akona na nĩ manegu. Waragia o ũguo, to ũguo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa okagĩra andũ ake nayo, mũgambo wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ũkinyagĩra andũ ake nayo, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai andeheire kĩoneki gĩa atĩ nyũmba nĩ hinge na ĩna kũburi. Na ndathiĩ kũhingũrĩra andũ nyũmba maingĩre. Ndahingũra kũburi ya mbere ĩgacenjia kahinga ĩngĩ. Ndera Ngai, nderwo ndũgakue ngoro, nĩ ũkũhingũra. Itafunguka na watu wataingia. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ othe mekũingĩra. Nguonagio raini-inĩ ũrĩa etagwo ng'ania, ũcio nĩ wa kũu thĩinĩ, ũrĩa etagwo ng'ania ũcio, nginya ndamaka. Angĩ ngũrehagĩrwo nginya mehumbĩte buibui, no ũkamamenya ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ wa gũkũgia. Ekuga ũkagũthambia nyũmba na nyũmba ndĩrĩ na gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Safi nĩ ũhotani wa mahoya. Nyũmba nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtarĩ thaa cigana, nĩ thaa yakwa ĩrathiĩ ũru kana? Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre mamwe ma marĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie na marĩa mũkũigua rĩ, nawe ũkandĩka handũ ndũkariganĩrwo ĩ, nĩ ũkamaria rũciũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera gĩa Theophilus Church wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ari na arĩ ithe witũ, mũtikariganĩrwo nĩ kwĩhokeka na indo cia Ngai nigetha hote kũrĩha bills iria ndĩhaga. Tuonane hwaĩ-inĩ.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
gĩakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ